Agitongoria mambura ma mwaka uyu mathigũkũ ya Jamhuri kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Gardens, President William Ruto ni ateteire itua rĩake rĩa gũcerera President wa kana Uhuru Kenyatta o hamwe na gũcemania na atongoria a makanitha matiganĩte, akiuga ũrũmwe wanyitĩte mikuma sekta itiganĩte noguo ũngĩteithĩrĩria gũkũria bũrũri wĩ wothe. I will continue to reach out to Kenyans of all walks of life, regardless of their ideological persuasion, to maximize the cross-pollination of the flower of our republic and guarantee robust seeds for future seasons. Atongoria arĩa magwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ arĩ hamwe na mũnini wa President Kithure Kindiki o hamwe na Governor wa Nairobi Johnson Sakaja nĩ matũgĩrĩtie na kũgathĩrĩria President, makiuga nĩ atacũkĩtie makinya ma bata ma gũthondeka thirikari nyandandũku o hamwe na kwaranĩria na anyiti itemi matiganĩte. We applaud you for reaching out to the former Prime Minister for the establishment of the broad-based government, and we thank you for reaching out to the former President Uhuru Kenyatta and making sure that going forward, all of us, every stakeholder is on the table as we decide the destiny of our country. We're also very happy that we saw you with the former President Uhuru Kenyatta. When these pictures of unity are seen, it increases investor confidence, it increases confidence in our country, peace and calm. As we commemorate this day, let us affirm our dedication to building a Kenya where every individual has an opportunity to thrive. President oho nĩ athiĩte na mbere na kũmenereria a Kenya arĩa o mũthenya makoretwo makĩhũra thirikari na gũkĩrĩra tabarĩra itiganĩte, akiuga aingĩ ao makoretwo magĩtambia mũhuhu wa maheni nĩ ũndũ wa ũrugarĩ wa ũteti. At all times, let us endeavor to engage on the basis of truth. Failure to do so will take us down the path of negativity, tear us away from the values we cherish, and turn us into a people estranged from unity, who sabotage development, undermine democracy, and destroy our republic in pursuit of political expediency. Nĩ igongona rĩtabanĩtio rĩrĩ ithimi cia ũrugarĩ wa ũteti irĩ igũrũ, na oho nĩ ihinda rĩrĩa thirikari ĩkoretwo ĩng'etheirwo nĩ mũng'ethanĩro mũnene kuma kũrĩ mũingĩ, no ona gũkĩrĩ ũguo, President William Ruto ahinyĩrĩirie atĩ nĩ agũthiĩ na mbere kwaranĩria na anyiti itemi matiganĩte nĩguo kũgacĩrithia thayũ gũkũ bũrũri-inĩ, na oho gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ gĩcigo gĩgũkorwo gĩtigwo na thutha kana mũndũ gũtigwo na thutha kumana na kũrĩa aumĩte kana ndini ĩrĩa arĩ nayo. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩharo kĩa Uhuru Gardens, kaunti-inĩ ya Nairobi. Kate Modoni.